Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki wa kĩharo kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tabarĩra ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri. Kũringana na County Commissioner Jim Njoka, kĩharo gĩkĩ kĩambĩrĩirie gwakwo mweri-inĩ wa Inana thutha wa kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Wakati mtukufu Rais, His Excellency President Uhuru visited Mwea tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, aliahidi watu wa Kirinyaga ya kwamba atawajengea uwanja mzuri. Kĩharo gĩkĩ gĩkũhũthĩra ciringi milioni 300 na gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka na mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Wananchi wote wa Kirinyaga na Wakenya kwa jumla, huu uwanja utakuwa tayari kwa michezo ya riadha na kandanda. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana kwa kufikiria ya kwamba watu wa Kirinyaga wanafaa kupata uwanja wa aina hii. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩkuaga andũ makĩria 30,000 gĩkarĩkia gwakwo tarĩki 13 mweri wa 4 mwaka ũkĩte. Na tunashukuru contractor yule anafanya hii kazi, kwa sababu mnajua kuna kwingine ambapo contractors wanasumbua serikali, wanataka kulipwa lakini hawafanyi kazi. Lakini hapa tunashukuru sana kwa sababu contractor amefanya kazi yake, na tumetembea na kamati ya development na tumeridhika ya kwamba kazi ile inaendelea hapa ni nzuri. Ica ikuhĩ President akoretwo agĩkĩrĩra iharo na njĩra nene kũhingia ciĩranĩro cia thirikari yake ya Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.